Mwiroreri wa umiriria cio ni twacokereria na part 2 ya rugano rwa Catherine. Agikondo kuonete part 1 ni ngumipini haha thi nigetha ona comment section nigetha hote gufuatirira atiri rugano rwa mbere ri ruguthiite atia ote kunyitithania na part 2 ino twinayo kugo ikare hau twetire na rugano. Catherine tuma haria wakika kionire mundu Nevonekanire ukiuganganirwo wa kuregeria ri kumbe ni kunyitia gutago kunyitia kana ni hende wa thiku yohanio na kwirigicani kwena yundu tuthi na mbere no na thina ti ku wathi guku umire ukiariria maundu andu kwagirirwo kumaumbura rigongona ici gugutuma kuria kwina ndito gukira icio ikunina. Are you getting the story? Si guku sasa uri ngathia ni thendo ngathia guku eke tu ni kukani ugu na ithendo etu guku ni ugutunina tuguguikia kuria kwina iria njuru kanwa kau gakuokirie ni ndanero ndi mucene reke huthire kiugo kiu no ti muhahi ni spiritual enlightenment na ndora maguragiria maundu ngai ni aragia muno ti kwaria muno ukumenya thiri cia ngoma ri uragihingiriria ciaki saitani endari arahithwo ithiru tuhetwo hinya wa kumwanika ku expose niguo andu mamenye maundu ma mekuo na ni mekuiga andu thina-ini munene muno. Riu ndakora guku no ni ndahiko uguo ri Sandy he undu ni ngai akoragwo ahete okorwo ni andu acio maigaga indo icio ciguragwo kwa araguri handu ri I will sense igegera handu haige kindu kiu njigua njwire cia mbururuka uri andu ringi ona thoko njigua atumia maiga kaundu wa kuguciriria customer ni ndugakorwo na indo icio na ikio ni ndaciarirwo family ina maundu ta mau niguo ngoima ku kana ngaruta andu maundu-ini ta mau ni ungikona iyo ndo wiigeire tarwo noguo nyingirire show-ini yaku ni ngucigwa kumenya na nyamba kwa mbururuko ni njwire kana kuigwa goosebumps mwiri wothe either riu ici ingi andu maguraga icio metaga majini ni ono moige ha ngihituka I know how they smell ni heto that smell yore inungaga koguo muthenya wa mbere ndahikire kuu ri ikinina ta thiku ithatu ri between fence yakwa na ya brother yake ngigwa hau hena kindu ngihituka ngigamba mtori wakwe thutha wakwa kinjuria ni unafanya hivyo mapua ngimwira hapa kuna nyoka kijira nyamaza sitaki mushene tienda mundu waragia muno you are talking too much ugo nigo meraga andu waragia muno we kira nawe wagikira no ni ndoiga na ndakinya nyumba ciana ni ciaiguire ni ndeka atia kwanza kairitu gake ni kaiguire gakimak mam nyoiga guko kwena nyoka na no ikeyumiria gicoka he handu hau bara-ini kwari na kihingo uguo gitatugutagwo kimuria haria barorega gutuguta niki yake haikare uguo ni ndirathi hau visions iria ndirona manyoka worona kihinga ni ndirona ki nyoka na tucoke thutha hanini Sandy hindi no ndiwira uyu wa iritu ona kindu kingi gigucoka bado nyume kambuni iyo ni kweyumiririe nyoka ku ndari kambuni iyo na tukirwo nyoka tutigane nacio tuikare nacio tondu ni season ya mbura kirigwo mbura na nyoka irokanira ha na boss akiaria ni aroraga muno gukira andu aria angi na akiuga Catherine usishtuke nyoka ni wanadamu tu kama sisi ni wanyama kama sisi na wanakuja sana kutafuta maji juu kuna mvua ni ndagambire kogo itoraga cihithitwo no ni undu wa kwenda hinya wa ngai ri ni kumira maka expose yes ni joki na indo cio uri ihana urona nyoka ina labels white black like zebra gutire nyoka yombetwo go ni ngai ke hana ugu twigana ugu tuceke cio imirire inya ku ndari wira na ngithiwira rucini ndirona nyoka si nyoka cia kawaida ndirona nyoka cie mbere yakwa Sandy ngacoka ngathiwira ngakora nyoka ni cioragwo ngero ni muti ati muti ni urarengwo tondu nyoka ni ciimira ngira watchman ati mti imekatwa juu nyoka zimetokea zingine zitatokea tu hii wiki na ngemwira si iko na shida nyoka ziko na wenyewe wiki yo ciimirire ithatu na riu ni after that ni godari zaire ucio egio imirire gite-ini rungu gitraina iritu ya green ikagio guo
Andũ mena iondo cia ngoma. Nĩguo. Ona wonage mũndũ nĩ atongire, wĩciragia nĩ ũtonga wa Ngai na nĩ wa ngoma. Ona nyũmba ici tũikaraga rental houses. Andũ nĩ mamenye. Andũ mamenye Saitani ekuo. Na okĩte na njĩra ciothe. Rĩu rĩ, nĩtwaima gwa kũu nĩ nyoka cioimĩrire niĩ ngĩra Ngai wĩra ũcio reke ũthire. Tuma harĩa gĩthaka-inĩ. Nĩ ũrauga harĩa hatũgũtwo. Rĩu rĩ, kwĩna ngĩtigĩre kũndũ gũkũ na nĩ waheo instructions nyingĩ mũno wahika. Gũkũ gũticeragwo, gũtikanoke ikundi cia atumia, ndiendaga maũndũ maingĩ, wĩikarage nyũmba. Nyũmba ũkiuma ũrathiĩ nduka kũgĩra gĩbiriti wariganĩrwo in case. Wĩikarie. Ũngĩkona andũ aya mahingagĩra atumia mũno rĩ, mena iondo. Ona ũngĩkona mũtumia atendaga gwake gũcerwo mũno rĩ, mena altars na nĩ maramenya we woka rĩ, matiramenya kĩgongona gĩaku, koguo matirenda ũgathũkie kĩao. Koguo ndũkanoige andũ angĩ atĩ kwaga gũcera kwao nĩ kwĩikaria. Nĩ gũikaria indo ciao maraikaria. To kũngĩgĩcera mũndũ wĩna roho wa Ngai rĩ, indo icio nĩ ithiraga hinya. Wanyita? Uo ndamenyete nĩ ndatũmwo kũu ndĩ wa spy, spiritual spy in a way, aratua nĩ kĩhiko no ndamenyaga mission yakwa na Ngai. Rĩu niĩ ndagĩikara. Mwanake wakwa nĩ mathi kũhinga gate kamwana gakwa mũthenya ũmwe ũtukũ. Nĩo mahingaga gate ya kĩanda na ya gatagatĩ. Mwanake nĩ aigane ona nyoka. Thĩna wake na baba wao wambirie hau. Na we nĩ ũraugĩte atĩrĩrĩ, haha ndaigua hena nyoka. Hena nyoka. Na mwana waku mũkũrũ nĩwe wauga? Nĩ oiga magĩthi kũhinga gate mena kairĩtu. No arumirwo irumi itarĩ ndaigua. Wako kimoja na mama yake sasa kuburania thiri. Erirwo mũcene ũcio wĩnaguo rĩ, tiendaga mwana wĩ mũcene. Magĩotho. Na nĩ ũraria mũno. Magĩotho. Na ndirenda mũcene ũcio wona nyoka kũ. Oko nĩ ũgũikara gũkũ kanua kau wĩnako rĩ, ũkirie. Na niĩ ndiendaga mũndũ wĩna kanua ũguo. Aya. Nĩ mũrenda gũkirio. Ũtamaki ũcio ũtakĩendaga kwanĩrĩrwo. Na nĩguo njũkire kwanĩrĩra ũmũthĩ. Andũ matigũtinda makiuga tũretana prayers Kenya nĩ tũrahoya. Mũrahoya kĩ mũtiambe mũingate nyoka icio mũigĩte nyũmba kwanyu. Nĩguo. Na indo ingĩ nyingĩ ngũgweta haha iria andũ maigĩte nyũmba-inĩ kwao. No kanitha mũrathi kwĩrĩrithia hau. Nĩkĩ mũrerĩrithia? Mũkĩoyaga moko. Mũtingate indo icio ci mĩhuko yanyu ta iria cioyetwo nĩ akani wa Jebuthe. Nĩguo mũtige kũhotwo. Agĩkũũ nĩ mũkũmenya nĩkĩ mũrahotwo nĩ kabira ici ingĩ na nĩ mũkũhota ngũ. Na ndikwenda kwaria maũndũ me bũrũri-inĩ ũyũ mũragwetana kanua mũkeĩra mwĩna Ngai ũrĩa mũtũraga mugaga mwĩna Ngai gũtirĩ Ngai mwĩnake. Tiganai na indo icio mũrarera. Mũthamaki ũcio wĩhũrĩte gũkũ especially Central. Ti andũ othe but mostly Central Kenya. To hau nĩ Kiambu, nyoka iroima kũ Kiambu. Ewe. Na ti gĩthaka-inĩ. Niĩ ndakĩmwĩrire tiga kũruma mwana no korwo ndanona rĩu nĩguo kũnina story. Koguo yo no ndinoragwo ĩrenda ikare hau. No rĩu ũthũ wake na mwanake wakwa wambirie mũthenya ũrĩkũ? Magĩtuĩka parallel lines. Rĩu gũtirĩ ũndũ mwega akona wa Njoroge, gũtirĩ ũndũ mwega kuma mũthenya ũcio. Na mbere ĩyo nĩ aganĩte mwana ũyũ nĩ mwega nĩ mũũgĩ, nĩ arahe gĩtĩo ona nĩ kamwĩkagĩra favor rĩmwe nĩ karamũhũrĩra iratũ gwĩka atĩa no ndũgũ nĩ yathira. Tondũ mwana nĩ iga kwĩna kĩ? Ndarĩ mũhoi mũno mahoya makĩambia gũcoka thĩ. No nĩ mwana nĩonete nyoka? Nĩonire. Koguo rĩ akirio kĩndũ auga mimi nimeona nyoka. Na ndaima wika maima na kairĩtu. Gaka ndakora gũkũ. Tondũ nake nĩ kũgeria kwa mbona anasema sikuona nyoka na niliona. Ona kũneka gũthiĩ gwĩciria ai ciangeiua mbona aliniambia nĩmazie. No ikumĩra ingĩ. Ti mwana warĩ nacio. Ikumĩra ingĩ nyingĩ mũno. Iraumako. Atĩ iroimako. Andũ makĩrĩ na igongona iria mekĩrirwo nĩ aciari ao maciarwo kana thĩinĩ wa ndĩra cianyu rĩ kwĩna indo icio na nĩ mũĩ nĩ mũcireraga no nĩ mũrehitha kanitha. No itigoke nyũmba, itikaumĩra nyũmba. Itikoimĩra no rĩu mũndũ wĩna roho wa Ngai ta niĩ oka hau nĩ ikumĩra. Niĩ ona ndũkanjĩte gwaku okorwo nĩ ũrerete indo icio nĩ igũka. Ikuma na kũu ikeruta harĩa kĩondo. Ikweruta hau ciũke haha. Atete. Nĩ ũcio nĩguo wamũra ũrĩa Ngai ahete. Na ndinoka haha kwĩgana tondũ ti niĩ nĩ Ngai. Kenyo hoke. Na niĩ ndona maũndũ mau nĩ ngũkwĩra mekuo rĩu kabanji kare itarĩ arata. Kabanji kare itarĩ andũ aitũ. Kabanji kare niĩ thũrĩtwo nĩ andũ.
tondu andu matirenda kwirwo maundu mau mekuo na mekuo. Ani ndiramona kuria mari. Ciambia kuma kukungi. Ona itikuma hindi iyo. Gwiciria ni akimenyire uria ekire stopper stikoimire. Mukae hapo mnasikia? No riu tondu we ni woigwo uguo na mwanake waku riu ndici ni kwambia gukuhinyia. I was very big, those who know me. Some 3-4 years ago. Huge. I was huge more than you are. Yeah, I'm slender. No, I was more than you. God. Riu ni kwambia gukuria mwiri. Wakeri woka guku ni urahoya na thiomi, ni uranirira muno, ni uraina muno. Ngero guku gutihoya gukwaniriro. Masa. Guku gutinagwo. Gutire mahoya manene guku. Ndugathi kanitha. Ndukarute kanitha. Muthiaga kuhenio kanitha. No mundu akinyita mbeca kirafu. To appease the gods. Mau mo maundu maria murona Kenya mugage ni raha andu marare gutire rahera rio. Mundu turaga irafu-ini kunywa macohi ena ngai ciake iria ararutira magongona ma njohi. Yeah, ngoma itagwo Ashtaroth. It is in the Bible. Turakiuga riu kanitha gutire ngai tuthie kuria kirafu. Kirafu ni opposite ya kanitha. Kuria kwina wendo. Opposite ya kanitha. Kuria andu ni mateithanagia. Opposite ya kanitha. Ni kirafu. Guku no maruta. Ona kuria marutaga gukira ithui. Mundu ni aranyita 10,000 agathi akanywa tuku mugima ukarigo kari ndramwe kunyuaga. Thina mbere. Karagi thi kurutira kuria rugano. No mundu akure ni amenya ni muramenyera guku kwi undu ta wafinya. Mwana ni ambia kuhinja ni turaria no tuhana tu sticks. Nyina mwanake wakwa mire itu ni ambia utwika slender. Inyu muigire ni mwonire manyoka. Ni mukumenya. Twahinga cukuru ngera mwana oke gwa cucu wao ri mama akanjira mwana ndahana sawa. Kotangicokia mwana oikare guku we ni ndirona te mwega. Mwana ni arathia kera cucu wao maundu maria meku. Kuria. Ni nani riu hindi iyo mutige kuga utire witchcraft. Na ndire kwira uria rutaga wira. Witchcraft ni gukomia komagia your conscious mind makarutana the subconscious. Mundu arakonia wendo wa saitani ndiwite wa saitani. Uwe rona ni wagire muthuri na ni wakinyire. Orogi wari ku nginya Biblia-ini. No kinani. Was Simon was yes, even in Acts. Yeah. Ari kana kina mundu ria wagurire kiheo kene. We kuona ni uri hinya. Andu maraiga gutiri utekona hinya wa Ngai uhote. But iko. Riu ni nda twika riu ni ministry guthia kuhingura ndukuhingura. Riu ni orogi. Ukugandamizo no orogi. Uriraga uru wa muthuri uyu ukahura ya marakwira. Ukero ni muru ukamera ni kihiko giaku maraiguira wiru. Mwana ndaraiguana nake ukaiga kaba mwana ehere. Riu. Kaba mwana acoke kuri andu ao ni njikare guku. Alienation of the mind, brainwashing. Mahoya ndukahoe muno. Ni uhanire ta wetikana. Wambia kuhoya na daima kuo. Onoko ni handu eguthiete agiuka agaikara nja. Ukarigo ni kiki amwita. Kiarekaja. Nikiarekaja. Ukirikia mau mahoya iyo ndu iri kwambia. Attacks and fights. Egwetho kaundu karia kwambiriria guku attack. Ke mabanga ma mwigire. Muigire haha ki muoire kindu giakwa muigite haha. Kumbe ni maombi haitakikani. Ku farafara to makite hamothe ukiumira andu acio marakurorera rungu like. Ni akuhotereirie kiundu spiritual ri muhotererie. Na andu aya ona matira. Ni nguninire riu we. Riu nao andu aya muracemania ku fara marakurora na turitho tungi rungu uguo. Makamenya we guku okire gutihoyago. Yeah, okay. Ni uingire raini itu kana tukunina. Icio ciothe no njira cia shaitani akigeria uria kiheo kia Ngai kiria gi thiini wakwa gitikarute wira na ndikere andu uria Ngai arenda njuge. No Ngai ni muhotani Sandi. No kiria ngumenya riu hati hega ni mwana ni arwara. Na ndambia kuhoya no ndire na breakthrough ya mahoya. Tondu ni nguga andu acio ona hindi ya kuhikitie muraruta magongona mama kihiko reciria it is a normal sacrifice. Weti Ngai ararutira magongona. Uria Ngai okire kunduta. Araruta magongona make mwena ki mwena uria ungi. Koguo hau hatiri hinya wa Ngai wiho, hau hatiri kihiko kia Ngai kiho.
You when draining, you are being drained. Wendo Ngai oĩ ũndũ icio. Spirit yaku nĩ ĩratwĩka drained, soul yaku nĩ ĩratwĩka drained, na rĩu hĩndĩ ĩyo wona nĩ wambia kũhĩnja ũguo hĩnjĩte rĩ, ti mwĩrĩ waku wĩna thĩna, nĩ kĩrĩa kunyonya anakunyonya from your soul. We na rĩu nĩ soul yaku arenda kũruta ũthamaki-inĩ wa Ngai amĩikie kũrĩa. Koguo rĩ, nĩ wambirie na kwanyu, nĩ ũbaitire altars, nĩ ũtwĩkire, nĩ ũcelebrate you as a person, nĩ ũhotanire, na nĩ waiga nĩ wanina igongona icio. Tithiraga ihenya ũguo ũreciria. Aikĩrwo na deliverance pastors nĩ ndĩmaroraga ngatheka thaa ici. Na ikĩo gũtũra kanitha deliverance aholia. Tiri ũndũ ũrekwo we. No ũmenyire nĩkĩ ũrarũa nakĩo. Na nĩ ũgwĩtio mathabahu na nĩ ũgũbunja mathabahu. Kana mũruti ona wa kĩrĩa deliverance ndai na hinya ũcio. Ti hinya, ona ndoĩ nĩkĩ areka. Arĩ ho no sarakasi ciake areka. Tondũ ona ndoĩ nĩkĩ ũrandirwo nakĩo. Na ndoĩ kĩrĩ ninwo nĩkĩ finally nĩ ũrĩoka kũigua ũrĩa maũndũ megũthira Sunday. Tũhe horo. Rĩu rĩ, niĩ rĩu Jerry ndatwĩka mũndũ kina ndambia gũtwĩka depressed. Niĩ ndimenyerete maica mau ma gũikara nyũmba, ndiraruta wĩra. No atwĩka kina class yaku rĩu nĩ arutwo igũrũ ruhanire gatumia ga gĩcagi. Agatambaya na tukĩrĩa. Na tũtambaya rĩu na ndũrethamba. Manga mangĩte kũ. Maisa no kaga kajoria mama hallway kujaoga. Are you okay? Ato gambut. Kamera niko sawa. Akajira angalia hiyo nguo umevaa iko na uchafu. Kajira enda ukaoge. Kamera mimi niko sawa. Kajira mama uko sawa. Mimi naona kama umerogwa. Na kajira huku si kwako. Na siku moja utakuja kutoka. Hĩndĩra mwanegena niona mũndũ agakwĩra na gũkũ gwitũ nĩ wona nũ kwendete gũkũ andionaga makwendete rĩu akagweta mũtumia wake wa mbere ndikũmũgweta rĩtwa ũcio nĩwe mendete na nĩ agacoka ĩni nĩguo magongona maiguane mũtakĩrĩ wa igongona ici no agĩkuoya cirĩtie mũroka kana karĩa gaciarirwo ga second born nĩ kahonire nĩ ũkũigua ũrĩa gekũhona atikũhonera kũu. Rĩu arenda ũrĩa marĩũka ma-align nake. Rĩu nĩ spiritually nĩ negative na positive. Na rĩu kũguo gũtũra mbara. Tiga kũrĩa nĩkĩ mĩciĩ na mbara, nĩkĩ athuri maroraga atumia, nĩ ndĩrona maũndũ mau TV-inĩ mũno. It is a spiritual alignment. Mũtiratwarana spiritually. Koguo we wĩmenye spiritually na mbere ya kũhika andũ mambe mekage. Niĩ nyona andũ magĩthiĩ date kũrania what's your profession, where do you come from, what's your tribe, where do you... That is not necessary. Kia mbere oragia mũndũ, are you a born again Christian? Okorwo we wĩ born again. Do you believe in Christ? Do you believe in Christ Jesus? Kwanyu kũhana atĩa? Arega gũkwĩra rĩ thiĩ ũtuĩrie. Andũ anyu mahana atĩa? Nĩ ahonoku nĩ metĩkĩtie. Kwanyu nĩ mwĩtĩkĩtie orogi. Nĩ kũrĩ maũndũ ta mau. I think ũguo nĩguo andũ rĩu mekwambia the new revelation ya if you want marriages to last. Otherwise divorce irikoragwo kuo right, left and center. Tondũ witchcraft is all over, family altars cihũrĩte kila pahari na andũ me kanitha-inĩ. Rĩu no pastor maratwarĩrwo matũhũhũ, ndĩmete matũhũhũ, nake ndaramenya matũhũhũ ma wĩna ũrĩa kũmanina, nake akahũthĩra njĩra ciake na gimmicks cia gũgwĩtia mbia. Akwĩre nĩ arakũdeliver na gũtirĩ deliverance arakũhe, ũgakora we no gacira ga gwĩtongia. Yes, magatonga marĩthia na V8 we wĩ haha. Na ndiroiga gũthi na V8 nĩ kũru, reke ndungata cia Ngai irathimwo. No gũthi magũrũ ta ng'ombe, na ũgakorwo ũgĩthiaga magũrũ. Ona ndũramenya kĩrĩa kĩrakũrĩa. Na arĩa marakũrĩa wako mahali seti. Maikarĩte ũũ, no kamũthako mararora ũrĩa mareka atĩa. Marathaka kamũthako kau. Rĩu nĩ twathiĩ na mbere mwana ndarathiĩ. Ndamwĩra mwana ndarathiĩ, taenda. Mwana ndarona tarĩ ũndũ. Mtoto haongei, ataongea. Tatembea tu. Ndarona arĩ ũndũ. Rĩu nĩ hakinyire handũ tũkĩambia kumwo irio. Food here, you are not working. Koguo kwero gũtirĩ irio, gũtirĩ cukari, gũtirĩ. No tiri arakuma to gũtirĩ mbeca, hena mĩgũnda rentaga. Nĩ ũthamaki ũyũ, nĩ ũrĩ wĩtĩkĩra. Wĩtĩkĩre kana wĩkwo ũrĩa arenda kana ũgĩthiĩ. Niĩ na ningĩra Ngai, I won't bow down to this kingdom. Nĩ ndethire ndungata ya Ngai ĩho, ĩyo nĩ nguga ĩna Ngai na nĩ ngũmĩgweta haha. Etagwo Eli Haibũgwa, harĩa Rwaka. Nĩ kamwana kanini mũno no wa mũrũ wake nĩ kuma enda ya mamu wao.
na niĩ rĩu ndathiaga kũu ndĩ mũndũ ona ũngĩandorire ũrĩa ndahanaga gacucu njohete gĩtambaya tũraba tũstokingi nguo ndaihu mwana kina ndaragũrĩrwo pampers njohete mwana matangari. Yani nĩ cũcũ wĩna kana kanini ona maũndũ nĩ maratwara mwĩrĩ nĩ ũthirire ũtuirwo cũcũ thura ũtuirwo gacũcũ nĩ njenjie he mũthenya ũmwe ndokĩrire rũcinĩ akĩnjĩra sasa unakaa aje nakaa kama Turkana. Kimwera hata Turkana ni watu tu wa Mungu na ni sawa no nĩ ũrakũhinyio akawagithirie thura piu kiugire kwa kwĩna indo who are you to say onao nĩ moĩ wathiĩ kwĩ mũtungatĩri ũcio rĩ andũgamirie hau kĩgongona-inĩ ona ndahoire hau ikarĩire gĩtĩ ũguo tũikarĩte nawe kĩnjĩra nĩkĩ ngoro yaku ĩinamĩte ũguo na Ngai aroiga nĩ areka ũndũ mwerũ ngĩambia kũrĩra ngĩmũria ũndũ ũrĩkũ na niĩ ndĩrenda gũkua kĩnjĩra Ngai araiga nĩ akwendete niĩ ngĩigua ciugo itarenda kũigua thaa icio kĩnjĩra Ngai aroiga nĩ akwendete na ena ũndũ wake thĩinĩ waku wĩ ndungata ya Ngai rĩrĩa ũkire nĩ ngũspotire wĩ ndungata ya Ngai na kũu ũrĩ Ngai nĩ agũkũruta na nĩ ũkũgĩa na mũtũrĩre mwerũ na kĩnjĩra wĩ ndungata nene mũno ona nĩ ũrĩingĩra ndege ũgĩthiĩ kũhunjia nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩhingia kiugo gĩake Sunday na thaa ici gũtirĩ caitani ũkũhota gũstop. Amen. Rĩu rĩ akĩnjĩra no rĩu nyambe hoere mwana ũyũ to mwana nĩ mũikĩrie roho wa wonje na mwana ndararia na kĩnjĩra mwana nĩ egũthiĩ na mwana nĩ ekwaria no nawe ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo nĩ ndirikanaga ciugo iria njĩrire no aretwo Elihai onake he rĩtwa heirwo nĩ Ngai andũ macenjerio marĩtwa rĩtwa rĩa mamu wao ahetwo rĩtagwo Haman. Haman is the one who was killing the Jews ũyũ akĩraga rĩtwa Haman Ngai akĩmwĩra you are Elihai. Elihai meaning mũndũ ũrĩa ũriũkagia maũndũ marĩa marakua. Rĩu nĩguo anjĩrire nĩ ũgũtũra muoyo na nĩ ũgũka kanitha ministration for some days tondũ ndĩrona spirit yaku na soul yaku you're very weak and I need to redeem your soul. Rĩu hĩndĩ ĩno ndiramenya soul yakwa nĩ nyendie kwa ngoma ũreĩra no mũndũ mwĩnake haha nĩ ũkũmũmenya na ndathiaga kanitha na wĩtigĩre andũ acio matathiaga kanitha nĩ nguga ũguo Sunday na ndathiaga handũ ũrona hena any congregation ya andũ a Ngai no mũndũ ũyũ nĩ wa kĩrabu njohi thigara na indo iria ciothe inyuagwo thĩ ĩno ndikwenda gũcigweta wĩtigĩre andũ acio na ũrona mũndũ ũcio rĩ maũndũ make marĩ o sawa na arathi wega nĩ aramenya kĩgongona kĩrĩa akuĩte and let me tell you people carry altars na we ũguo wĩtagwo Sunday ti image ĩno ndĩrona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku what is in your spirit na kĩrĩa gĩ soul-inĩ yaku kĩu nĩkĩo kĩragũtua ũrĩa ũhana. Rĩu mũndũ wakwa nĩ twagĩikarire nake akĩmenya nĩ wambia mahoya ndokaga ngari ngũrĩ itarĩ ndona rĩu na nĩguo nyihĩrĩire rĩu akũringa ndakumania ndegũkumania no rĩu rĩ ona nderagwo nĩ mũtungatĩri ũkiuma haha akuonire tene na akanjĩra Ngai rĩu nĩ akũgũthĩa gũthinĩkanio kwe Ngai nĩ agũkũgitĩra no rĩrĩa ũgakorwo ũkĩrĩkia the 10th ministration because I went for 10 ministries in that ministry. 10 is a very deep number meaning completion na ngũkwĩra ngĩrĩkia the 10th ministry ũrĩa gwathire tondũ rĩu nĩ marona nĩ ũthire kũmomora indo ciao nĩ ciakĩmomorirwo no gwĩkinya the 10th ministration rĩu ndaingatirwo kwĩ Thursday na ndatigire nderwo gũkũ nĩ ũkuma kana ngũrage no nĩkĩ kĩahanĩkire hĩndĩ ĩno ndĩrathi ministration rĩu niĩ ndirĩ na power ndĩraigua the spirit yakwa nĩ dry ndageria kũhoya no breakthrough maũndũ marĩa ndĩragerera I'm depressed. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩno ndĩrathi ministration nyoka nĩ ciambia kumĩra riko kwanyu kitchen riko rĩrĩa rĩagĩcagiria kagũka harĩa nja kwĩ nyũmba nene na ndoka ndakora kairĩtu gakĩruga ũgoka ũgakora mwana nĩ ũraruga ũkuona kĩ o hĩndĩ araria ũguo mwarĩ akiuga baba nyoka na nĩ indo cigũcoka ciũrĩa we ndũgũciona akĩũria Kira wamĩona kũ o ũrĩa erire mwana wakwa wamĩona kũ no mwana nĩ amĩona akĩmwĩra ĩno haha ndũrage ndangĩũraga akĩmwĩra tigana nayo we nĩ wamĩonire ĩni njirũ ĩgĩthikũ ĩkĩũra ũguo ĩkiuma na hau nja citiũragio kũu cirekagwo ciĩtaware
Ũrakiũraga indo ciao. Yo no tiga nĩ ikanĩta wa kwao. Ũkĩrĩta mwana wĩ mũciĩ. Mũirĩtu akiuga rĩu niĩ gũkũ ndiraikara rĩngĩ na akĩehera riko na agĩthiĩ na kũu. Ngĩtiga ngĩmũria warega kũmĩũraga. Tondũ baba nĩ angĩoraga nyamũ. Ngĩmũria warega kũmĩũraga nĩkĩ? Ndikwenda maũndũ mau maku. Yathiĩ nĩ muona kũrĩa yanyohoka yathiĩ. Yaumĩra na kũu nja wa riko na ona wathiĩ kũrora ndũkuona kĩndũ. We, arabu. Niĩ nani nyũmba nĩ ngũcoka nyone ĩngĩ. Ũrĩa sitting. Na agĩthiĩ wĩra. Na ndamwĩta acoke akĩnjĩra ndige ũgũrũki. Ndaruma gũciugo njũru Sandy, ndige ngoma icio ndĩnacio, ndige ũgũrũki tondũ acoka arege kuona nyoka ĩyo nĩ maũndũ makwa na nĩma nĩ aramenya yoimĩra na ndikũmĩona. Oka akanjũria ĩthire ha? Ngĩmwĩra ima bedroom na kũu yathiĩ ũguo harĩa. Ndũmĩrore. Kĩnjĩra ũgũrũki ũcio ũkoragwo naguo ndikwenda. There are some like this size. Nĩtũ indo tũreretwo tũnyoka tũhana ũguo. No nĩ kũrĩcoka kumia ĩngĩ ndungu harĩa ndoigĩte hena nyoka. Tondũ no amĩona nyũmba harĩ Catherine-rĩ. Ũgũkoma kũu na rũciũ noke? Ĩni. Akĩrĩ mahoya marĩa ndĩrahoya nokorwo ndĩ mũgandamize. Tiga kũhoya na wĩ mũgandamize. Ũgũkoma kũu na wone kĩrĩa? Ĩni. Toro? Yes. Tondũ harĩa ũrahinyĩrĩria atĩ nyamaza. No nĩ ndĩrahoya thiĩ. Na rĩu nĩ ndatiga kwanĩrĩra. Tondũ na gũkũ ũrahoya wanĩrĩire nĩ marathikĩrĩria. Rĩu nĩ ndetua ndihoyaga no athi nĩ ndĩrahoya ngirĩte. Ndũkanatige mahoya Sandy. We wamĩona ndũmĩgũthe? Ũrathi kũmĩgũtha ĩkora. Nĩ ta kĩndũ ũguo, it's a spirit. Hĩndĩ ingĩrara kũu. Hai, nginya yoke etho. Eterera, ndĩkuoneka. Kĩrĩ indo ciake. Ũrĩa mahithĩte. Nĩ athi wĩra na mokĩte na mũthuri ũngĩ akĩnjĩra wĩra ũcio wandutithia ndikwenda ũgũrũki na ndũkanage gũkũ kwĩ nyoka rĩngĩ. Kĩgekira. Hĩndĩ ĩngĩ rĩu ciana igũthi kanitha. Aretua rĩrĩ ndoĩ. Aretua atĩrĩrĩ hai. Nimekuja lakini iko wapi? Hĩndĩ ĩngĩ ciana nĩ igũthi kanitha. Rĩu we ndũthiaga kanitha nĩcio irathi na nĩ egũkwĩra kanitha iria ũgũthiĩ. Na ndikũmĩgwetera twathiaga kũu tondũ niĩ ngĩmwĩra niĩ kũu ndiraigua breakthrough. According to the calling I have, I know I'm Pentecostal. Nĩ njĩtĩtwo kũndũ kwĩna roho wa Ngai. Kũndũ ngwaria na thiomi ndaũre, kũndũ roho wa Ngai araria. Ndiroiga kanitha ti njega. No hena kanitha bado iratũma ũthamaki ũcio ũkorwo ũgĩthi na mbere. Tondũ nĩ ũgũthiĩ ũhoe ũinũke. Sawa. Na nyoka yaku ĩrĩ o harĩa. Pastor ategũkĩmĩona. Tondũ nĩ kũramata doctrine ĩrĩa tũrahunjia. Let us preach the doctrine of Jesus Christ and the Holy Spirit. Na tugaga wega nĩ twatigĩirwo roho mũtheru no nĩkĩ andũ marenda kũlimit roho mũtheru Sandy Ngũri. Yeah, because the Holy Spirit of God has been limited. Na rĩrĩa andũ maralimit roho wa Ngai nake akameherera nĩkĩo mena iũndũ icio tondũ roho wa Ngai ndangĩkĩguũria. Kwĩ kanitha itangĩguũria maũndũ mau makĩlimitĩte roho wa Ngai. Tondũ nĩ mũiganĩrĩte ũguo mũhana koguo ũkai ũrĩa mũhana. Na wainũka gwaku ũikare ũrĩa ũrenda. Nĩ kanitha igatũthi ngathiĩ ngaigua gũcũnga kanitha. Ngaigua na gũtirĩ breakthrough niĩ ngĩtiga gũthi. Ciana nĩcio ciathiaga no my son anjũragia mom what happened? Atigire gũthi kanitha nĩkĩ? Rĩu-rĩ mekuma ningĩ kanitha hau tũigaga iratũ-rĩ magakora kanyoka ka green. Nyũmba ningĩ. Iratũ-inĩ ciakwa. Kai ona ndũregĩkĩra hĩndĩ ĩmwe wĩkĩre thĩinĩ ũtarorete. Wĩigue kĩgĩkuma igũrũ. Baba ũkaũrage nyoka. Ndikwenda ũgũrũki. Kũndũ gũkũ kwĩna gumboot iratũ ciĩkĩragwo nginya hau ndũgwĩkora gĩkũ thĩinĩ. Rĩu-rĩ karĩ nyoka ĩno Ngai yombire Sandy. Nĩ indo ironeka ikadisappear. Ĩni. Nĩkĩ kĩũru ko ũtaranyita. Niĩ nĩ ndĩrakĩmaka. Ũya ũngĩikara kũrĩa ndaikarĩte no kũra. Ũkona kinya indo ingĩ ũtarĩ wona. Nĩtigĩrĩte kĩgunyũ tiria cia mbara. Na kĩgunyũ ndakĩona ndingĩrĩma rĩngĩ. Rĩu kuma hau Sandy-rĩ. Kuma hau-rĩ rĩu nĩ ngũthi kwĩyũragĩra nyoka na gĩgĩbuatwo nĩ ũrĩa ndĩramĩũraga. Ngĩmwĩra na ĩno yoragwo yendaga gũcinwo. Kĩnjĩra ndendaga gũcinwo ngĩmwĩra ndathi kũmĩcina. Ĩyo iratũ-inĩ nĩ ciana ciamĩona nĩ arega kũraga. Rĩu nĩ ũkũmĩũraga ta nyoka ya kawaida. Yes. Ĩyo nĩ Ngai nĩ amĩtũmire ĩtuĩke stagnant ĩkĩregera kĩratũ-inĩ gĩakwa. Niĩ ndiũĩ kũrĩa ndarutire hinya Sandy. Ngĩoya cuma icio ciake akaga nacio. Ngĩũraga mũtwe
ka green kau kare kanyoka kaigana ũũ ndakoraga ngĩthi gũcina ndũgacine nĩ arakwĩra ndũgacine nĩkĩ Iriũke. ya mĩrĩmĩriũki Nĩ ciariũkaga. rĩu niĩ na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndathi kũmĩcina abuatire kinya hau kĩara-inĩ ndĩramĩcinĩra Ai. no thutha wa gũcina kau kanyoka Bona ici chomoe. Nĩgũra ndĩrenda kuga thutha wa gũgacina nĩ ũkuona mwaki ũrĩa ũtarĩ wona ĩyo nyũmba mũtikũrĩa mũtikũmuona egũthi kĩrabu eke ũrĩa wothe arenda no kĩaruma nĩ ũrĩa wothe arenda Gũtirĩ irio cikũrĩa. nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩgongona kĩu kwao na ndiraga kuga ũguo haco-inĩ ĩno koguo ĩ ũrathi kũmwĩra we wĩta ũrĩ we ũkamũnine kĩgongona kĩa nyina na ithe who are you na rĩu kinya andũ nĩ mekwambia gũkũ attack makĩũragia okire kũhika gũkũ kĩ andũ agĩrĩirwo kũhikania wahikanagia kĩ matagĩciragia ũrahika wewe wa mũthemba wa Ngai ĩni makĩendaga wa mũthemba wao kana no kowe mũthemba wa Ngai rĩ nĩ ũraigua gũkĩrwo andũ nĩ maragarũrwo makarutwo mwena wa Ngai magatwarwo wa ngoma ona marriage no ĩkũgarũre ũthi mwena ũrĩa Nĩguo. Ngai atarenda wĩkore nĩ wakiririo mũtungatĩre Satan. na nĩ ng'athirie rĩu ararigwo gaka gatumia rĩ nĩ gatũ gaka ona hĩndĩ anjũririe we twacamanirie kũna ndiũĩ ũhana ũguo ni ndiamenyete ũkoragwo hana ũguo ona ndingĩarĩtie nawe rĩu nĩ hakinya rĩu tũtiraiguana rĩu twĩ two wrong sides Kuma mũthenya ũcio wacina nyoka. na rĩu nĩ ndaingatwo nĩ ndarĩkia ministration tondũ rĩu kũrĩa ndĩrathi mahoya ndungatĩre na roho mwama wa Ngai arahoya nani ngoka ngona indo ici twahoya nake indo ici koima rĩu niĩ nĩ ndoima gũkũ na ndoima gũkũ ndacoka gwitũ no ngĩcoka gwitũ nakuo nĩ kũrĩu wacoka nakuo gũkũ nĩ ndũigire kwĩna iũndũ we wanted no ndiramenya kũrĩa ũninĩrwo kũu ningĩ nĩ watũcokera. no na ndũĩ nĩ mĩbira yao ĩrathakagwo koguo haha ũkona ũrarora ũguo ũkorio nĩkĩ wagĩra kũtangĩikara ona kũu ũkwĩre na kũu no thikwo kũu no tondũ wĩna Ngai thĩinĩ waku ũkaria ciugo ngũruta andũ kwaragia ciugo njega kiuga niĩ ndirakua na ciana ciakwa itirathiĩ kũu mũraiga gũtwarwo children's home nĩ ngũtũra muoyo nĩguo nyonage mawĩko na mawega ma Ngai to hawe mũhinyĩrĩrĩku na rĩu ndĩ mũhinyĩrĩrĩku no na gũkũ oka rĩu gũkũrutwo kina mawatho make andũ me ũthamaki-inĩ wa Saitani niĩ gũthi kanitha gũtingĩmakia atĩa wakinya kwanyu kũihũrĩte irio atĩa Sunday na hĩndĩ ĩyo tondũ mama wanyu e wika na mwanake waku and a sister who used to live there maraihũrire nyũmba ũguo cia andũ atatũ kũrareho irio na nĩ njega mĩtũngi ya maguta bando cia mĩtu na kĩ woka hau gũkĩrwo ũcio ndakaheo irio icio ciĩ hau ciathira enda gũkuĩke atĩa akue wera ũguo nĩkĩ okorwo ndũranyita ũtakĩrĩ wa mwena wao woka hau ĩni woka hau gwĩka atĩa wenda gũkua ndũkue ingĩ wagĩtangathire gũkũ ũrĩa gũkoragwo ũratangatha nĩkĩ nĩ waragia mũno Catherine nĩ ũraria mũno tĩ nĩ wĩkaga atĩa rĩu rĩ ngĩkĩra Ngai nĩ wega ndigũkua mwathani moko maũhete ona ngĩgua gũguo ndĩraigua mwĩrĩ tondũ ndaigua he iũndũ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa na hena mĩrimũ ĩtarĩ natural na rĩu nĩguo ngũbundithia andũ ũrĩa mĩrimũ ĩyo ĩraikanĩrio rĩu ngĩra Ngai ũhe hinya niĩ Sunday ndambirie mawĩra ma kũhũrĩra andũ nguo at least wone irio no roima nyũmba estate ena kila kĩndũ ona ũrathi kũndũ kũrĩa wĩra wa kũhũra nguo kona mũndũ akwĩra ai lakini wewe una kitu yako iendi vizuri yani kwenu mko wela no gũkerwo atĩrĩrĩ we wĩra ũraruta ti waku he mũirĩtu ũmwe waheire wĩra wa university akĩnjĩra Catherine wĩra ti waku what happened tondũ ndĩrona ta mũtũrĩre waku wĩ mũgarũrani ngĩmwĩra it's just for a time he kĩndũ Ngai araka thĩinĩ wakwa na rĩrĩa rĩrĩkia mũthingi ũcio nĩ ngumĩra thĩ yothe kwĩra andũ ũrĩa gũikai that was 2024 magĩthekereire nĩ mathekaga ona nĩ ũgũka hau kanyũrũrio ũkerwo ũrĩaga tũiga ũnyuaga tũiga iria ireho fridge ikareho tũiga itigũka nĩ magongona marĩa marakũnyũrũrio na warora ũrĩa ũraria ũguo rĩ
Engietagwo cucu wanyu kana cucu wa cucu wanyu. Tikwenda kugweta nũ ũigaga ũguo nĩ aremenya, one of my sisters. Ũgakinyũrũrio ũkĩragwo nĩ gũkua ũrakua. Kaigĩrĩrwo mĩrimũ ũtarĩ no nĩ mohana tayo. Kerwo no hana ta wĩna HIV, hana ta wĩna cancer, hana ta wĩna blood pressure. Mũndũ angĩthiĩ ona kũrĩa hika acoke mũciĩ ũrĩa ũkerwo hana diabetes. Abati kũnyitĩrĩrwo. Haya, ndũkue. Kai. Ndokire hamwe mama akĩnjĩra we nĩ gũkua ũrakua ngũthike na haha. Ndathikire brother yaku. Your real mom. Yes. Na ciana ici njoe ndware Red Cross nĩ ndikorera ciana. Matukũ makwa ma kũrera ciana nĩ mathiru. Ndamucokeria ngĩmwĩra mam ndirakua nĩ ngũtũra muoyo. Your real mom. Yes, ndarage mawĩko ma Jehova na hunjĩria andũ kĩhunjio kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Na ngĩmwĩra ici ciana itirakua. Ndamũgweteire ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra andũ ũrĩa Hezekia erire Ngai. Atĩ ririkana kawega kamwe ndaneka atĩa? Ndanagwĩkĩra Ngai ũnyongerere matukũ na nĩongereirwo. Nderire mam, ciana ici cikũrerwo nĩ Ngai ũrĩa ndareragĩra ciana children's home. Na nĩ igũkũra na nĩ igakinyia kuona ũnene wa Ngai. No ngĩmwĩra mam, ndireciria ũnene ũcio Ngai enaguo thĩinĩ wakwa ũgĩũka gũkinyanĩra nĩ ũgakorwo ho. Tini ndamũragire, sorry to say that she's no longer there. Okay. Tondũ okorwo nĩ indo cia nipushaga njĩtĩkĩre iũndũ ici nderĩtwo nĩ Ngai wĩinamĩrĩre Ngai ya mũhianano ĩrĩa ya Babyloni rĩ. Niĩ nani nĩ ndegire ta Shadrach, Meshach, Abednego rĩ. Rĩu rĩ ti Ngai wa mwaki akĩyonania na nĩeyonanĩtie Sunday. No rĩu nĩ kwero umũirio niĩ ndasurvivaga na kĩrĩa ndĩrĩona. Ndona kĩbarũa nĩ sawa. Ndaga nĩ sawa. Ciana irarĩre itindĩrĩ. It's okay. Mama arareherwo mbeca hau cihithĩtwo. Ngetererwo sneaky ũguo my sister akamũne. Ici nĩ ciaku ti ciake. Nĩ ciake. Irio ikagĩrwo rĩu hĩndĩ yoka hau nĩ gũkũrĩo na nĩ gũkũnyuo. No aona nĩ mare irio iria ciothe arokĩte nacio, aroka gũbanga thabarĩ mũthenya ũngĩ rũcinĩ. Agathiĩ mũgatigwo mũtarĩ irio. Na tũtiakuire na tũrĩ oho nĩ ũndũ wa Jesũ. Mama kĩrĩkia gũkua ngĩrwo nyume nyũmba ngĩmenya he kĩrĩa gĩatũma njĩrwo kũu ndigũikara. Gũkũ kwa your mom? Yes. Ũgũthikwo na ciana. Na mũirĩtu ũtakĩrĩ mũhiku rĩ. Hena one of my brothers akiuga atĩrĩrĩ. Iyo njigĩrĩire atĩa na gĩthũngũ to hendio kĩrĩa kĩruta bunjo nyingĩ mũno kina estate pastors marĩ hau mokaga kũmũhoreria. He pastor wanjĩrire niĩ ndiramenya gũkũ kwa nyũngũ ĩyo ĩkuo nĩ ya mũthemba ũrĩkũ na mwĩrore mũciĩ wanyu no korwo ndũrĩ na magongona mega. Ngĩmwĩra pastor fulani ndikũmũgweta rĩtwa nĩ mũthuri njũĩ nĩ arĩ roho wa Ngai na rĩu nĩ bishop. Ngĩmwĩra gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ iũndũ. Na nĩkĩo niĩ mataranyenda nĩ ũndũ wa kũmenya iũndũ irĩkũ. Anjĩrire Catherine as a minister of God meherere nĩguo ministry ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku rĩ ũhote kũrũgama nayo na ũhote kũrutĩra Ngai wĩra. Wathikũ na ciana nĩ igĩrĩ waumire na ciana nĩ ndaneirwo mbeca ndikwakuga haha ithatũ. Rĩu ndĩna kamwana karĩa kanene ke high school gaka ga kerĩ akarĩ karwaru. Na rĩu ndĩna kairĩtu. Nĩ ngũneo mbeca no nĩ ta kũingatwo reke njuge Sunday. Nĩ wakomborerwo nyũmba mĩeri 3 na nĩ wacoka wakeneo mbeca. No ũrĩa ũgwĩka na life yaku after that rĩ na nĩ tũbeca tũnini waneo rĩ nĩ ta kwĩrwo wehera. You are not part of us. Ciathira okue. Na rĩu rĩ nĩwe nĩkĩ ũrenda kuonio weherire maũndũ-inĩ maitũ. Tareke ngwĩre we wa choose as a chosen one ndũgecirie it is a battle that is so sweet to you. Nĩ battle ĩgũtũma kina mũseparate na andũ anyu. Nĩ battle ĩgũtũma kina andũ anyu magũthũre tondũ we he kĩndũ wamenya matagĩrĩirwo we umenye. Na he ũthamaki wehera thĩinĩ waguo no mũhaka we makũ separate rĩu. We ũtakĩrĩ ũmwe wao. Rĩu ndwehere ndũgĩthiĩ ũgaikare na kũu na ahunjia acio roiga no tungatĩri ũcio wĩnaguo. Gũkũ gwitũ gũtakĩrĩ kwagĩa ũtungatĩri. Koguo your mom ndatigire mũgambo atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ in case of anything no agĩikare gũkũ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ oigire kana ndoigire. Ndũĩ. No na my mom died a mysterious death. Ĩyo ndikũmĩ discuss haha. Okay. Niĩ ndũngĩnjĩra atĩ mũndũ diagnosis cancer ya 2 weeks na yamũraga. There's nothing like that. Nĩ cicio ũrona cancer cihũrĩte. Yeah. Na nĩ cicio ndaikĩirio na nĩ rũu niĩ thaa ici ndirĩ nacio. Niĩ thiĩte ngathimwo mĩrimũ yothe gũtirĩ mĩrimũ ĩyo maigaga ndĩ nayo.
kiria ndireka thaa ici, God is restoring me back and is going to restore my body and my soul slowly by slowly. Koguo nä kä må rimå waikärio nä gå thiä harä a kä onekane kä ho but gä tigå tå ma wä ikare ona thaa ici å gorona wä healthy Sandy. Wakoma kä roho må ndå tarakwenda show ä no yaku gå kuona arathi tu agakågårä cancer. God forbid. Agagũikĩria andũ meigu na ĩgũthi kwĩonania atĩ ikarĩte mwĩrĩ waku mĩaka 8. How can you have a foreign thing in your body mĩaka 8 na ndĩroneka? Na arĩa megũkweheria ona nĩ megũka marĩre na marute ciĩtagwo atĩa contributions ona hĩndĩ ĩyo wĩ ICU na HDU. Maũndũ maingĩ mũno megwĩka iũndũ cia ngoma. Catherine nĩ werwo ndakũne mbia ndakũne mbeca ithiĩ ũkombore nyũmba umagũkũ umagara kwambia mũtũrĩre atĩa na ciana. Nĩ ndambia mũtũrĩre na ciana na Ngai nĩ mwĩhokeku. No maũndũ maya matirĩ marandiga Sandy tondũ mekũndiga mwaka ũyũ tũrĩ na ikĩo wanyona ndĩ show ĩno yaku. Rĩu harĩa nĩ gwathi nĩ kwahana nimeteseka sana. Na tondũ ũrĩikio nja we ũgacoka irima rĩrĩa mendaga rĩ mũthuri ũrĩa nĩ oka rĩngĩ last year. Yes. Aya. Na nĩ oketwĩte rĩu nĩ mũhonoku na mũcokano na maũndũ kwao nĩ magĩrire na nĩ athiaga kanitha. Mũtumia wa mbere ndacokire. Na yũria mũndũ mũratigana agacoka mũgatiga nĩ ngũkania andũ kuma handũ ũgacoka kuma handũ ũgacoka kuma handũ ũgacoka. Mũndũ nĩ destiny killer. Ena mission nĩ araigua mission ĩrĩa aheirwo rĩ ndareka atĩa accomplish. Na nĩkĩo ũraigua ina situation ya wagi na kila kĩndũ nĩguo ũrĩkorwo wĩ desperate. Ndagĩka ya mũico ũtuĩke wa kũninwo. Kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku gĩtanakinyĩra andũ. Na nĩkĩo rĩu gĩkĩ gĩtarenda gũgĩkinyĩre andũ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ gĩkinyĩte. Na nĩ gĩgũthi kũndũ kũraihu mũno. To kĩhunjio gĩkĩ nĩkĩo niĩ Ngai ahete. Ya kwĩra andũ maũndũ ma ngoma mekuo na andũ meherere ngoma. Na andũ makũrwo kũhonoka it's not a problem. Nĩ ũkũhonoka na ũnyuage njohi, nĩ ũkũhonoka na fornicate, nĩ ũkũhonoka na ũrere nyoka gwaku ũciheage nyama na matumbĩ na iria. Nĩ ũkũhonoka na wĩige nyau 6 gwaku. Ũrio nĩ mũndũ nĩ ciake ici nĩ cia kũrĩa mbĩa, kaĩ gwaku kwĩna mbĩa cigana. Indo icio ciothe andũ mararera. Na ndũthi ũgũre mũtego ũtege mbĩa. Andũ maracirera in a very wise way. Kaingĩra kwa mũndũ ũkorage manyau maigana mũndũ. Ugage I love cats. Those are not cats. It's the devil's kingdom in that house. No rĩu niĩ nĩ hetwo discernment ngĩona indo icio nĩ ndĩcimenyaga. Nĩ njũĩ nyau ya kawaida na ĩtarĩ ya kawaida. Nyau njega na njũru. Na nĩ icio njũru cinyonaga ikora. Ndeikaraga hakuhĩ nani. Ona ngui andũ nĩ marere nĩ maciĩte German Shepherd na kĩna ndiroiga nĩ ciothe. Here they have love for pets. No thamaki wa ngoma wĩna wara na ũgĩ mũingĩ mũno ithuĩ tũtarĩ naguo. Ngai atũkĩrie meciria maitũ kĩroho. Mũthuri ũyũ rĩ nĩ aka gũkũhenereria rĩngĩ. Twacoka gwake. Nĩ njenjetie. Nĩ thiaga kanitha. Nĩ church. Icoka. Ona nĩ tũrendia mĩgũnda nĩ tũgwaka. Yes. Pesa nĩ njarĩtie indo. Sandy no niĩ ngĩcoka ndiamenyaga. No nĩ ngũkwĩra Ngai anjĩrire kahinda kau anjokirie kũu between last year up to November tondũ nĩho ndoimĩire. Ngai anjoketie kũu kwĩonania. No niĩ ndiamenyaga. Egocithie. Yeah. Tondũ moĩ nĩ meka atĩa. Makũwĩra. Rĩu hau niĩ ndianyitaga ndacoka kuo gwĩka atĩa. No Ngai nĩaranjĩrire. Iũndũ iria Catherine wonete rĩ. Waiguithĩka nĩ cia. Rĩu thaa ici megũcigeria maremo. Na rĩu mekũndorwo marigo ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ rĩu. Rĩu kĩnearia. Agĩkwĩra mũcoke nĩ wamwĩra manyoka macio nĩ wanina manyoka. Asa ndinamwĩra. Spiritual discernment tũhĩge. Nĩ kwerirwo atĩrĩrĩ Elijah hĩndĩ no aroragĩra Ahab na Jezebel rĩ hĩndĩ arerirwo tiga kwĩhitha rĩngĩ ti wĩonanie. Ti wĩonanie twambe tũnyitĩrĩre hau tũcoke tũcokererie na ikereka rĩa kerĩ. Sawa sawa. Pero nĩ twacokererie ida nĩtwĩkora karaho mĩtambo-inĩ.
mwirore-ini twacokereria tabarira ni umiriria cio tugitikire gu subscribe angikorwo ndu subscribe ite tugicire rugano ruru rwa Catherine muraiguira yundu aiguira yundu ikare ho nginya turekie rugano ruru. Like our videos, all of them they are here. Twandikire comment ati rugano ruru ri urathoma na ruatia wathoma na ruatia okorwo wi indo-ini ta icio ri Kathinia gutwira aumire atia ungiuma atia tuma riri Catherine he ibuku kuheanaga orwanga wao wa Elijah Elijah to ni atengeretio muno ni Ahab na Jezebel neo ni spirit ire raruta wira Kenya, the spirit of Baalim. Andu mena indo ciao ngai ciao marehoera no kiumia magathi kuhenia ngai na ngai ni aranjirire njuge ti mukenu indo icio nicio iraruta wira Kenya. Riu ri erirwo atiriri go and show yourself. No riu akirikia kwionania kurio niguo acokire riu agithia kihithwo haria endaga kuragwo haria eraga ngai kauta angijuraga na niho muraika okire akimuhe keki which went for 40 days and 40 nights na akiheo hinya mweru. Turenda kuga atia niu ni ndacoka guku ni ndirera twathi gucokana na muthuri no ngai araukire kunduta ni kwionania ni hinya wa ngai ru ngai arenda kuonania tondu ru ngicoka guku ndinacoka ndi Catherine uria wa mbere wari muhwererekeru tondu ningi hindi no ndacoka kwa my mom ru ne hena booster ngai aheire tondu kiheo kia ngai gitiuragira Sunday gore ngai ni ahingurire iheo ciake 2018 iheo ici ndaciaretwo nacio kuma ndenda ya mami itu ni ndonaga there is something special about me ona ngikuro na gwitu na riu ni cia twikite family altars itirenda utwike ki ndungata ya ngai riu ni hakinya handu ngai ni anyongerera hinya ungi na riu nyambe njoke hau thutha after the death of my mother ni he undu ngai anjirire Jesus Christ akijira do you know something Catherine I am the secret revealer nini nijue thiri ciothe cia yundu iria hithagwo guku thi kana iguru na saitani ri nio ethiri eri nywe mutoi na ndirenda kumiuga haha ni hithuragia thiri. Jesus told me he's called Jehovah Eliasim. Ni kiugo giokire kuri ni ngomete utuku ngimuria Jehovah Eliasim what does that mean akijira the secret revealer. Tondu hau niho ndoragia ngai ndi murwaru na ndirero mirimu ino ndina one ngukua ciana ciakwa igutigwo nao Jesu kire akithira utuku ndi toro ni nduri handu wi murwaru ici ni iondo ciake history cia ngoma kimuria history cia ngoma ni kuga atia ndaingirire bafu muthenya ungi rucine ngithamba ndaiguire rwimbo ruoka I started singing a song in tongues ati Jesu niwe urutaga thiri cia saita ru thiri iria ndarutĩirwo nie Sunday ndiwe kana wehe handu kuga we na birthmark ni uri birthmark cha nduri no kwi andu me birthmarks na kwi family cie birthmarks people will know what those are nie ni mokuga ni biology ni genetics ngai anjirire kwina andu mena marks cia shaitani but you call them birthmarks witu gutire mundu atari birthmark na ta yakwa ni nguge koragwo haha handu horu muno aria mami ni omuri hana rure birthmark yo ikiritwo ni saitani ni keita mark tondu kwanyu kwari na undu ucio woraguri na indo icio koguo ni ta kuga ni akumakite wi wake na kila mundu anywe nayo gwitu gutwe mundu atari birthmark kana iguoko kana yuthi kana iha my son eho ihana muti haha ithie gikuraga uri araneneha ni ndiwe birthmark no ikoro ikimini kindu ta kiu na ndoigo gwa andu matikaige ndi muguruki tondu ngai rwimbo-ini ru ndainire anjirire kwina arama ihana a picture of a tree my son iha kuguru-ini kwa left aya ni yakwa ihandu horu muno haha thutha na hena prophet wananjira Catherine wina mark itari njega haha ugu ngamuria ni birthmark my mom tells me it is a birthmark anjirire hapana it is not a birthmark. What is it? Reure ngai akuguriria iyo ti birthmark it's like the devil marking you todo generation iria toria ndumjugwa mathi yako kwa generation iria woimete ri yari na iondo iriko cio oko ni muthuri utware nake na ndigukiuga privately ni njui he handu akoragwo na mark na riria ndamuriria akihenia ni ngucoka kurutwo ni ngai ni handu akaya kaitwo ni muganga
mwana agekirwo indo iriko icio kogo na indo icio urona ko ni woracieka atia acirehe na no urugamire coke ukahikio ni mundu ta ucio Sunday na turamenya. So God told me to tell people kwena andu mena arama cia saitani agubuataga kuria guothe uthiaga ndari na thina nawe wethi kanitha kana uthi kuria urathi kana ki aroiga uyu ni wakwa. Kwena andu maimire families kwari uraguri wirago kwari araguri ni makuire we wira anduri naguo winaguo it is in your bloodline tukanjire nduri na uraguri it is in your bloodline no witikirie thakame ya Jesu eki atia uraguri niguo ugo no uraguri no gocio mundu agiciaragwo naguo enaguo riu aciarwo naguo tondu thakame-ini yaku it is in your DNA. Riu Ngai anjiria saitani ha urio DNA yaku gukira we urio miwe kuma kuria woimite. Kwena andu angi mena kanua ga kuruma ati mundu angikwira undu Sunday undu ucio ni wahinga. It was in their kingdom kuria ciaritwo ingikorwo ni ndi wa Ngai ri uria Catherine ri bibi ni njitikitie Ngai no unume nie kinyite riu ri gwitikia Ngai ku ni kundirioka ngirikiriria shujiri andu ni gwitikia Ngai kuriku gugutuma wehere iondu-ini icio tondu kuga tu ni witikitie Ngai na kanua I'm born again. Okay saitani ndaramakio ni ugo ona kwaria na thiomi gutiramumakia we sema tu ona gutwika pastor kwena pastor ingi muno matari na Ngai no acoka kwa muthuri uyu mwendwa riu ri athi kugeria Catherine uria woha mirigo Catherine ri ndonaga wira mbere yo ndakinyire ku Ngai ahete wira akiamba kimaka muno no wonire wira kijoria wona wira atia na ni ndionaga wira kimera ni ndire Catherine uria waimire haria gate-ine Catherine uria wacoka ni Catherine ungi ndari wira riaga ki tikiriria kiamba ngimenya one test Ngai akuonia hinya wake withiini wakwa ru no ndute wira toikaikara utuko turere Ngai gitambaya ni kiuma ngukomete na gitambaya ngokira ngamuria no araruta gitambaya giakwa uraruta niki akaria uru ngamwira we iondo ciaku gitambaya ki mundu hani undu wa njuiri ngamwira iondo ciaku ri ni ndukuhota waigua gitambaya kiarutwo wega kogo tiura mundu atanaga gatani gikauma athi gukira like ni akoragwo na gukira utuku muno ukarigo ni gukira gwa kiri gakorwo ndi alert gukira kona ni ashtuka ngimenya riu ni ma I'm spiritually awakened magari yondu makoragwo nacio na muiritu wake kuu yondu nyinge cia ngoma to trap me gakoreo ni ndaruga to trap my children garuga no muthenya mwathire akinywa njohi agioka utuku akiruma na akinjira na ni ukumiri irima ngimwirona niguo ndirenda guko ndingeika rothamaki uria wi thiini waku na uria wi thiini wakwa tutingetwarana riu kimumburira kamura pana gicoka ngimwira by the way ndirarotire reke ngwirira ndirarotire Ngai aranjirire uranjeta guku uhuthire njata yakwa tohe uria mahuthagira matire kindu mari no wewe na kindu kia Ngai no mahuthire ngimwira uranjeta guku niguo nguteithiririe uria mukwendia migunda uria taito cikuma no Ngai aranjirire uroigire ukirikia kwendia mugunda ri ukunjikia njata kagui akiambia kuinaina ngimwira nimeota mbere ndamwiraga ndirarota kaiga hata mimi naota. I want to tell you what is in the kingdom of God ona shaitani no arageri ko Ngai akuherehera kiroto kiega kiore arabanga koguo riu Ngai akurehe wira nyone wira thika niguo ru njoke nyume ku njoke ne wira no ti wira Ngai anduta ku in form of wira no ni ndarikia kwionania ku na Ngai wakwa ne yonania othe uracamania no fara like gaka twetereire kuigwa death announcement. How come she didn't die? Yondu iria twamwikiirie ri cancer na andu anyu ni mwaragia na watiriri nie ni ndathire ngikombora nyumba na muthuri wakwa ni arenda tucoka na riu ni ramahoya advice kana uri wiki ni ndingimariria Sunday na ndukaige ndaiga uru show-ini yaku tondu na uri hena maundu mena mo na matirenda kuma matirenda kumenya horo waku na drama menyithia koguo wiki Catherine emire kingdom ine icio ciao Jesus Christ amurutire arivirire secrets no na wira theka
Riu wira ri ni ndamwira ndathie wira na ndamba guthi ndewika ciana ni igoka thutha ati wira uyu ganga ni aramenya ni monagio ni undu icio ciao nao. Balim prophets are there. They kuga ati anabii othe maria ni Ngai uraria. They have Balim spirit. Ajira ni gutigana turatigana ngimera Ngai akithira ndukamwire ni guthi urathi turi hamwe. Ni ndona wira thika. Wira nako kuria ndaingira ndakwira ni kundu kwina iundu ndicionagira kurai na ndamakire tondu ni kundu kura supply indo irahuthika Kenya ngima ndikugweta ni nduka yake na ndamakire atia tondu nako ku ndaingira ndona uyu mwene wira uyu uthamaki-ini wa Ngoma gatagati no kingira ku nake ni akuona matuonaga uguo na indo turamona ciake no kundu kugweta ndikugweta tondu ni mukumenya andu mahoere ciana ciao muno pray for your children. To mutumia ucio ni atanire iruga twandiko wira ucio in the first week. Na ngirigo kai mwandiko wira mwetero irio niki food wirore muno. Food is fellowship. Sex also is fellowship. Icio igiri nicio Saitani aranyita andu nacio Sunday. Ni Ngai akinjira ni ugathi iruga riu no ndukanarĩa nyama. Iruga ndathire Sunday na ndiarĩire nyama. The following morning arokire wira-ini na ndoragira rungu haria ndari gispoto. Koguo ni Ngai ekunyuma fare ndege guthi wira ni kwaga fare na ndoiga ni njagite fare ngifuto. Ngai akinjira ndirenda wehere hau no ndirenda gukuonia uthamaki uria wina mutumia ucio uregane naguo na mahoya tondu ni uranyita ciana citu. Ni kambuni nene yandikitwo andu aingi na irahutania na ciana citu Kenya. Alright. Na riu tondu ni akuona ri okire hau wira-ini hake maita meri no kona maitho make matiroi mahari-ini. Kurigo no woka guku. Who is this? Na koima ngathitie muno. Na Ngai akanjira arangathia ni undu waku no wira nduguikara. No na ni Ngai akanjira ndakurehe haha umenye kwina uthamaki naguo tari mwega uregane naguo ni undu wa ciana citu. Watiga wira mwiritu murire yagake no ni aria muthuri no na wira. Riu ni ndoima hau ni ndoka. Muthuri riu ni aranginyira na ndikumwonia uru. Na ni ndina ugi muingi muno wa Ngai ni ndetia twana twareho twauma thutha ni mwari na ni mwari ndirenda uhoro wake tondu eri na ithe ni kindu giki. She's a daughter. Yeah. Okay. Koguo ni ndabangire Ngai akinjira KCSE kirikia kuma you just get away out uri gukweherera tondu ni Ngai ni anjirite this year you'll start ministry. Mafuku ni maingi muno Sunday nyandikite nyimbo cia Ngai ciagirwo korwo igithi studio niguo ndeci produce. Ni oko ni horo na wira ru hau ngurutire thiri ni ndutite wira miaka yothe ndutite no ru tha ici hakinyite Ngai akanjira wira waku ni full time ministry. Na ru gwakinya ni wira ungi gwetha ucio ni nguhinga ugakora urathi gwetha wira mundu ngiakoya we ukarega gwika atia wakeri mawira maria mekuona ndiroiga andu othe ni ahoi ngoma ni wira mundu etukanitie ngingira uguo ni ndirakuona koguo turaiguana nawe ri andu ingi ona mawira maingi mena altars icio ndukireke ni ndungatire Ngai ni arimenyaga kiria ndiririaga na kiria ndirinyuaga. Ngai ni ekundumira ndungata ciake irugame nanie ndugamie nyimbo icio cia injiri kiria irihe yake nini nigegwika atia gukira guthi gutukana na Afilisti unyuage ithima ciao kiiraga atiriri wi githima-ini kia Ngai tondu riu niguo niguo ndatigire mundu ucio in a very silent way na ni arumanire muno na akinjita ciugo njuru na ngimwira mitizia twatigana nawe niguo nihote kurutira Ngai wira. Nasi mwaka uyu riu tu. Na akinjira gutire kundu urathi ngimwira ndirathi kuraihu muno. Ciana icio gutire kundu irathi ngimwira iguthi kuraihu muno. Koguo ri hatire bata wikare kundu uramenya we uthamaki-ini utari mwega ati niguo heo gia kuria na kunyua. Ningi iheo ciaku cia Ngai ni ikura. Kaborugame na Ngai uria wama uria waheaga Elijah. Mahuru matumago makamurehera ki nyama. In the meantime nijo kwambia ministry ni kuri na struggles na ni kuri na that period of dryness ukiambia but God shall send his own. Na ria kundumira ri niwe uria kumatuma marugame nani tondu ndina ministry nene muno ya Ngai thiini wakwa. Neno ni different, none like it has ever been there before. Maybe in the past akina revivalist aria metagwa Catherine Kuhlman, akina Reinhard Bonke and what I know I'm a revivalist, I'm an evangelist full time.
kuruta andu ukombo-ini wa Shaitani tondu njui thiri ciothe cia ngoma. Okay. Ona iria araruta thaa ici, ona sarakasi iria arenda kwambia. Taru he horo ndirahetwo wa Japan, ndiramakire muno ira ngithi internet-ini, ndirona it is true. Na kau no ndangathe haha. Andu nimegutiga kugira indo China, kwina industry cikwambia Japan. Mundu wothe ugukorwo na mbeca ambie kugira indo Japan. Andu nimekugia mbeca muno. Hende ngera njirite Japan, that is 2024. I write things down when God tells me. Japan ni gukugia na ki na passports, andu mambie kugia na visa cia guthi bururi ucio tondu ni urahana ta population ya wera thira. I spotted that thing yesterday internet ni ndirabirie kurera. Ndiroria Ngai koguo maundu manyandikaga thiri ngero ndi mugurukire ndiramenya uria ndiroiga ri niwe waragia thiini wako. So God speaks to me and I know God is going to do a lot for his people. Ruto geuka part ya mwisho Sunday. Back to our story. Uria ngurikiriria. Jesus told me the way out is only 3 things. Ni utire muhunjia wahoeire tondu angiamenyire thina wako. Kiria kirakugia kiiruka-ini cianyu, we nowe wina thakame ya kumenya kiria kirakugia. Andu metikire kunoga mahoe. Ni ndi kuria pastor moimire na ni ngugo go with a lot of confidence a prayer request. Yeah, write your madena. Put it in the pastor basket. A prayer request na to message ona ni ndanakorwo kuo. Thie tuhoere mathina maku. That one is not enough. When wewe kiria kiraguthumbura maundu mangi deep muno thiini waku ona utangihota kwira pastor ucio. Ona wandikira mundu niki ati a prayer request akuhoere. Na gitama ni giatukire. Jesu ri ahoyagirwo no. Nirona agitiga arutwo ake agathi kwihingira weru-ini. Atige maundu make mutungatiri tondu akiri na family na maundu make. Aikare uga kuhoere. Tiga akuhoere, akuhoere o prayer request wandika. Maundu ta mau deep ndiraria haha ri akumamenya ngari mugunda ndihe mwana fiti kugo ikare uga kuhoere. Ni wandika karatathi kau we no iruka iria umite iroiga we ndungitwara V8 ndungitweka ndungata ya Ngai ndungihika ni uregora ndiururitio ndungitonga ona we mugi urahega primary wathi secondary ukaheo ka limitation ga C+ niguo ndugathi university. Pastor ni akumenya maundu mau mothe utangiingira mahoya-ini na andu metikire kuhoya ri to Kenyans are sleeping. Kuri mandikaga mothe paragraph. Ndungiandika kugo pastor guthoma all those paragraphs written down. Barriers ici ri ci spiritual dire na limitations ri ni uracimenya we wandika maundu maiguru na ni ndatuire nyandikaga big car, big house, marriage to a godly man. Godly. Yes, godly man. Ni urona aria mara manifest. Yes, ni urona aria maroka ku manifest. Tondu riri pastor atakire thakame yaku na ndira ciaku utangiingira mahoya-ini deep fasting. Andu matiendete go fast. Ona ringi urakuhoera na makwao ni aremete na make arakuruta ndira-ini cianyu atia na we na make ma brothers ni warefi nini we uhoerwo wanyu muri no kona ni anyuaga ona ima hau kigongona-ini agathi kugucia thigara cia deal na kigongona ya kwao na we ndambite ku deal na runo we ura trust ni gakai gaku. Andu matwite pastors tukai na Jesu aranjirire ndimere Ngai aranjirire mundu ehoere ho pastor ni backup no we mwenewe niwe wiui muno wihoere. Get into a fasting system. Ni ndirage kwiro fast ugoda fastire because that altar I raised in 2018 niwe hotete kunginya shweno yaku koro ndiethire ndiende kwimenya ni niu na nyone he maundu matarathi wega Sunday ingireiri matha ici igongona icio ni cingianinire. Ona hunjiria andu na after wa mahunjiro mere mumenye gwithomera Bible na mwihoere. Kwanza thaa ici thimu-ini mwihoere. Tiru ona tigene yakwa ndingakua. No amenya maundu mari uragera. Pray for yourself. Yes. Pray for your family. No arenda gukuonia ni gukwenda utumage prayer request ni ndiona tama sindomaga. Sino mahoe. Ungikorwo kanithani wa 10,000 twaria Sunday. Wako na hiyo time. Riu ri wandikirwo turatathi 10,000 urihoya thaa cigana? Ona guthoma no ikathomaga one by one. No, I don't think so. Okay, the second thing, people to keep the word of God as their New Testament in their hearts.
Niguo Shaitani agĩũka na weapon yake ukamwĩra it is written. Jesu arahotire atĩa kwa sama kamera-inĩ. Jesu arahotire atĩa kũkũma Shaitani hĩndĩ ĩrĩa aroimire fasting. Ni arowe atiriri spirit yake ri ithi. Koguo Shaitani arokire kumutest na maundu maigana matatu. Ng'aragu. If you are the son of God, turn these stones into bread. Nake Jesu aramwĩra atĩa nĩ kwandĩkĩtwo, to mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo, kiugo kĩa Ngai no gĩgũtũrie muoyo. Ũtoĩ kiugo kĩa Ngai, Shaitani nĩ egũkũnina. Another thing, aramwĩra wĩgũithie kuma igũrũ ũgwe thĩ, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo araika nĩ magoka makũnyitĩrĩre. You shall not even get your foot to be slipped on a stone. That is Psalms 91. Shaitani we Bibilia yothe ithu ni ithu tutaramimenya. Jesu amũcokeirie atĩa? You shall not put the Lord your God into test. Ndũkana gerie Ngai waku. Ya gatatũ aramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩwona ũtonga ũyũ wothe wĩ thĩ ĩno ũnyinamĩrĩre nĩguo ngũrathime na ũhoe na ningũhe. Nake akoiga atĩrĩrĩ, nĩ kwandĩkĩtwo. Jesu akamũcokeria, ndũkanainamĩrĩre Ngai ĩngĩ gũkũ thĩ kana matu-inĩ tiga Jehova Ngai waku. Kwĩragwo arĩkia kwĩra Shaitani ũguo, no kuma inire agĩka atĩa? Akĩmweherera. Thaa ici tũra-confrontwo nĩ maũndũ mwĩroreri, ũkateng'era gwĩ pastor. Waigua gwaku kwĩna iũndũ, pastor. Waigua gwaku kuhana, pastor. Ndiroiga pastor nĩ ũru. No hote ona wĩ hau gwaku sitting room oi ibuku rĩa Ngai wĩre Shaitani kwandĩkĩtwo. No thiru mwĩre ũhoyagĩra, ũturie maru ũhoe, no kũrĩ ũndũ ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Wa gatatũ, andũ metĩkĩre nĩ kũrĩ kũhonoka na nĩ kũrĩ gũkũrwo. What is getting born again? Born again nĩ gwĩtĩkĩra Jesu Kristo ta mwana wa Ngai wa mũmwe. Nĩokire na agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, na thakame ĩyo yake ĩgĩitwo. Ni Jesu anjĩrire njuge gũtirĩ kĩndũ Shaitani etigĩrĩte ta thakame ya Jesu. No thakame ĩyo nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkũre kuma gwĩ thakame cia ndĩra cianyu. Tondũ thakame ya ndĩra yanyu ĩra click thĩinĩ wa system yaku atĩ tarĩu okorwo wĩtagwo like for example my name Jerry, ũrĩa niĩ nduĩtwo ndahikire agĩte ciana na arũme 5. Rĩu nĩ wakĩona history yakwa. Shaitani ndendaga kũmenya ndĩ mũhonoku ndĩ kanitha-inĩ, no aragwĩkĩra ka injection karĩa ge thakame-inĩ ĩrĩa yaku na ndĩra iria cianyu nĩ ũrebuata. Jesu rĩrĩa nguũrĩirie thiri ĩyo, rĩu niĩ am no longer that Catherine, na ciana ciakwa itikũgera system-inĩ ĩyo ya thakame cia ndĩra citũ. Ndĩra citũ ciĩkaga, ndĩra citũ irwaraga, ndĩra citũ ihana. Mĩrimũ ya kwanyu no ĩrakũnyita. Nĩkĩo ũrona pastor kĩgongona-inĩ kwao kwĩ diabetes, ena diabetes. Atũraga kĩgongona-inĩ inyuĩ mũtio akiuma hau akoya maĩ agathiĩ akanyua ndawa. Inyuĩ mũramwĩra tũhoere diabetes onake nayo. No nĩ kĩgongona gĩa kwao kĩmũkinyĩirie mĩrimũ ĩyo. Andũ aingĩ matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na Shaitani arenda andũ a Ngai makue amanine. Na ndarenda mĩoyo yanyu ĩkona Jesu, na ndarenda mũhonokio, na ndarenda mũkũrwo. Mũhonokete no mũtikũrĩtwo. Njũkire haha kũmwĩra atĩrĩrĩ, Jesu nĩ arakũra andũ kuma ũkombo-inĩ wa ngoma kũgera thakame yake. Ĩtĩkia thakame ya Jesu nĩguo ĩhote kũnina thakame cia ndĩra cianyu. Ĩtĩkia thakame ya Jesu ĩnine magongona ma kwanyu. We kwĩragwo kwanyu gũtihikaga nĩ ũkũhika. We kwĩragwo kwanyu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahaica ndege nĩ ũkũhaica ndege. We kwĩna mĩrimũ kwanyu, arĩa megwĩtĩkia Jesu mĩrimũ ĩyo nĩ ĩgũthira. Cancer, diabetes, pressure, sukari, maũndũ mau mothe, ĩyo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, no ĩninagwo nĩ thakame ya Jesu. Marĩkũgeragia makaremwo nĩwe, tondũ we nĩ wĩtĩkĩtie atĩ thakame ya Jesu nĩ yaninire maũndũ mothe harĩa mũtharaba-inĩ. Tũtige gũ-celebrate Christmas like a holiday. Tuonaga December andũ othe nĩ holiday mood. Ona Christmas tũtiũĩ meaning yayo. Thaa ici nĩ tũrarora Easter, the very important time. Hĩndĩ ĩyo gũkorwo Easter ta wĩyũrie nĩkĩ ũra-celebrate gĩkuũ kĩa Mwathani mũtharaba-inĩ. Nĩkĩ ekire? Aitire thakame yake. Thakame ĩyo aitaga ya tũhũ kana itaga yake ya gũgũkũra kuma maũndũ-inĩ macio. Ũrĩa ũgwĩtĩkia thakame ĩyo ya Kristo ĩkũmũruta maũndũ-inĩ macio mothe, you are going to be walking in freedom. Ũgũthiĩ na mbere gwĩkaga maũndũ andũ marigagwo ũyũ akinyire level ici atĩa. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakĩra kiwango gĩkĩ, gũtirĩ mũndũ watuĩka mũhunjia, gũtirĩ mũndũ wanatuĩka kĩna, no nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra ma. And Jesu aratwĩra atĩa thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai atĩ you shall know the truth and the truth shall set you free. Reke andũ mamenye ma nĩguo ma ĩmakũre kũna. Andũ ti akũre
na nĩ njũkĩte gũkũra andũ kuma ũkombo-inĩ wa Saitani kũgerera kiugo kĩa Ngai. Jesu amũrathime na mũrathimwo mũno, na mũthiĩ na mbere kwĩrorera TV show ĩno ya ũmĩrĩria, na nĩ ndakũmĩrĩria ngoro na ndakwĩra we ũragerereire ũndũ icio taramenya cia mũcukani nĩ ndacinina tondũ ndĩmũhe hinya ũcio na wathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, na uge amen, amen, amen. Thank you. Rĩu wauga ũrenda kwambia ministry, you want to start a church kana evangelism nĩ gũthiĩ? Evangelism nĩ gũthiĩ, no hujie thoko, no hujie everywhere. Nĩ gũthiĩ. Ministry yakwa Ngai nĩ amĩdefinire last year through a prophetess ndatũmĩirwo kuma Tanzania. Na nake nĩ confirmire, Catherine, you're only here for a short time, rĩu ndĩkũu ndarĩ, na kĩnjĩra ti mũthuri waku, ngĩmwĩra I know it, no he ũndũ Ngai arandwarithia. Anjĩrire na nĩ ndĩretĩkia I am an intercessor. International intercessor. Nĩ ndĩrauga gũtirĩ intercessors. Okay. No nĩ njũĩ njĩra Ngai ũndũ ũmwe na akaigua. He maũndũ na makoretwo Kenya hau mbere maragia andũ. Ngai akanjĩra, Catherine, andũ magiĩkire, taingĩra karumu gaku harĩa ũhoyagĩra. Ngũrĩa ũrĩa ũkũnina ũndũ ũcio ndikũgweta. Ngai nĩ arutaga wĩra thĩinĩ wakwa. Intercessory prayers. If God will help me with his power, because I know he has a lot of power, nĩ ngũiga prayer center mwenene mũno. Wow. And I'll teach people how to pray. People don't know how to pray. Sandy. Mafundithie step by step. Andũ matiĩ kũhoya. Nĩkĩo Saitani ona rĩngĩ aigua ũkĩhoyaga gũthekerera. Kũhoya nĩ kũhoya kũnene. Saitani nĩ kũhoya kũnini. Saitani ndarenda mahoya manene. Arenda mahoya mena hinya. Ũgahoya nginya ũgũithagia itĩ pa. Hĩndĩ ũrahoya nĩ atĩ ũroiga. Kũndũ twahũraga makobi ũkauma ũgĩturagwo nĩkĩ. Titiguaga andũ marahoya na nĩ twanahoya tũgĩkaga ũguo. Rĩu ndikĩũĩ twahũraga makobi nĩkĩ. Na kuga fire ndake. Saitani ndarĩ na interest ya ũrĩa na sarakasi. No thĩinĩ wa mahoya mau rĩ, he handũ wa gweta kiugo kĩa Ngai. He handũ wa mũrebuke mahoya-inĩ mau na kiugo kĩa Ngai kũringana na situation ĩrĩa ũrahoera. That is one thing. No nyambe heane tip ĩmwe. Wa kerĩ rĩ, he handũ wa involve the blood of Jesus Christ mahoya-inĩ mau maku to seal your prayer. You have to seal your prayers with the blood of Jesus Christ. Ya gatatũ rĩ, no aririkania Ngai kĩrĩkanĩro gĩaku nake thĩinĩ wa mahoya mau. Saitani ndendete irĩkanĩro cia Ngai, na nĩwe ndarĩ hinya wa kũnina irĩkanĩro cia Ngai. That is the third thing. Ũndũ wa kana rĩ, no amũrebuke in the mighty name of Jesus Christ. Mahoya matarĩ na maũndũ mau mana ni makerere. No tindie nguga nimebomoa nini? Kwa jina gani? Kwa nguvu gani? Namba ciaku. Kwa jina gani? Lazima ufuatilie. Nĩ ndabomoa na tondũ he mũndũ igũrũ rĩakwa wĩna hinya gũkĩra niĩ, nĩguo Jesu anjĩrire rĩ, no mũhaka use the strong man. If you want to go into a city, you have to bind the strong man. Ũndũ ũyũ thire in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Tigana nawe. Ndutumahe namba. Namba yakwa mwĩroreri nĩ 0722 105 810. Nĩngũmĩcokera kahora 0722 10 58 10. Waranĩrie naniĩ o kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩgũgũthumbũra, Mwathani nĩ egũgũteithia, na no mũkũndeithia kũrũgamia wĩra wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, ministry na kũinĩra Ngai. Hena nyĩmbo irenda gũthiĩ studio irutwo nĩguo ikũrathime. Ũngĩkorwo na gĩcunjĩ no ũndũmĩre thĩinĩ wa M-Pesa ĩyo nĩguo tũrute wĩra wa Ngai hamwe. Ngai amũrathime. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ kwa ũmĩrĩria show. Karibu. Yes. Mũthenya ũngĩ ndagwĩta rĩ. Rĩu ũtũire mahoya macio kwanza mabangagwo atĩa. Ũrĩa gũthiaga. Nĩ tiguo. Yeah, prayer is an order. Yes, twakena. Na nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra ya ũmĩrĩria show. Mũthenya wa mũthĩ nginya hĩndĩ ĩngĩ. Yeah, out.